Thutha wa namba nene ya Kenya gweterera ndũmĩrĩri ya President Ruto torĩa metereire wĩyathi, no thutha wa President Ruto kũmarĩria matukanĩirwo maita magana na kũrĩ ũrĩa maramwetereire, President Ruto akĩũria bũrũri gũka hamwe na gũcira rũciũ rwa bũrũri makĩria ma mwaka wa 2063. Wednesday, the 12th of August 2026, we shall formally launch a national conversation on Kenya's future beyond Vision 2030, the most consequential exercise in national reflection and public participation since the promulgation of our constitution in 2010. No mamwe ma mabũrũri marĩa President aragwetire ta Singapore, South Korea na China gatagati ka mangĩ, thĩna mũnene ũrĩa mambire kũng'ethanĩra naguo nĩguo makinye harĩa marĩ nĩ ungumania ũrĩa tuoka bũrũri wa Kenya nĩguo thĩna mũnene harĩ gũkũra gwa bũrũri. Kwa mũhiano kũringana na ũthuthuria wa riboti ya Amnesty International ya mabũrũri marĩa maungumania thĩinĩ wa thĩ, bũrũri wa Kenya warĩ namba 130 na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Singapore ĩrĩa tũregerekania nayo yarĩ namba 3 na gĩcunjĩ kĩa 84. Hong Kong ĩrĩ namba 12 na gĩcunjĩ kĩa 76. China yarĩ namba 76 na gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ kũrũa na ungumania. Kũringana na rũgano rwa mabũrũri maya mahĩtũkire Kenya kumana na kũng'ethanĩra na ungumania, kũgacĩrithia iganda ciao, kũhũra njeki gĩthomo na makĩria ma mothe kuerera arutwo acio na kothi cia moko. President Ruto na nganja nini onekete ta baba irĩkanĩro mũthamaki mwĩranĩrio tahingia, kuona akoretwo akĩranĩra ciĩranĩro kĩondo rita na atahingĩtie kĩa mbere akĩranĩra gĩa kerĩ, ũndũ ũrĩa wagithĩtie Kenya mwĩhoko kũrĩ we. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.